Thikũ ĩmwe thutha wa gutharara kwa mucemanio ũrĩa ũraharĩrĩirio gatagati ka munini wa President William Ruto na ũrĩa warĩ President wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Daniel Moi. Ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria ngathĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ rĩu ũhingũrĩte benji njerũ ya ndũgamano ya kiuteti gatagati ka Ruto na mũruna wa Moi Gideon Moi, ĩrĩa magĩthiĩ na mbere gwĩbanga harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Kũringana na aruna hakuhĩ na atongoria arĩa manyitaga mbaru William Ruto, Gideon no ũracũngĩrĩirie gũtharara kwa mũcemanio ũcio kũrĩa aruna Gideon makuruhanĩtie Ruto na gũthiĩ kwene ataugĩte. Ningependa kuambia Gideon Moi, the stone that the builders rejected will become the cornerstone of this country. Yule ambao unamdharau ndo atainuliwa na Mungu. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie Gideon, na ni rafiki yangu, hivyo wanafungia deputy president kuona mzee Moi, hivyo ndivyo tutamfungia State House 2022. Huwezi enda kwa wenyewe bila ruhusa kama unaenda kwa choo. Hata kama ni kusameheana, unapigia simu mwenye nyumba, naambia nakuja siku fulani ili ufunguliwe. Kũringana na ndũmĩrĩri ya mwaria wa President Moi, icera rĩa Ruto Kabarak rĩrariganĩire na ihinda rĩa President Moi gũkorwo na arigitani yake noguo mũcemanio ũcio ndũngĩrahanĩkire. Ruto araumagarĩtio nĩ Minister Charles Kanyi, mubunge William Kamket na wakili Stephen Kipkenda. Wewe tumeona roho yako safi, unaenda kuambia mzee pole na uchukue baraka yake, wakakuzuia kuja uchukue baraka ya wananchi. Muthuri ucio ni muthuri mukuru, riu ni muthuri ukiritie miaka 90. Ndigweciria umuthi niguo muthuri ucio kwambiria gutuika ati muthuri utangihunguyo, muthuri utangihokeka. Koguo nguga ni harare na mihinga. Gutharara kwa mũcemanio gũtaũkĩtwo arĩ gwa kĩũteti ndeti itũmi-irĩa iheanĩtwo ciaguo, makĩria kuona thutha wa Moi gũcokereria bũrũri-inĩ thutha wa kũheo ũrigitani bũrũri-inĩ wa Israel. Nĩ atabanĩtie mũcemanio na mũtongoria wa ODM Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ. Mara ngapi deputy president ametaka kwenda kusalimia mzee na kumwambia tukae namna hii, alafu wakora hapo wenye brokers wenye wako gate wamekataa. So I want to fichua leo, kama ni mbaya ni mbaya, mkitaka kusema ukweli niseme mapema. Kama mnataka uwiano na ukweli isemwe, fungueni njia, kila mtu akuja salimie mzee. Yehetwo mundu wothe thiini wa constitution iheke gitio, na tutie gutuika andu a ukorwo ati turi andu a kunyururania o mahinda mothe haria twathii teti-ini no kunyururania. Gutire mundu utagituika mundu guku, everybody is somebody, na undu uria ingiuga andu othe maheana itio, na gutire andu mangithondeka ati acio nio ati tutungiritu mundu ndungihota gutuika mundu utatutwo ni andu. Muthenya wa rũciũ Ruto nĩ erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mathiko-inĩ ma ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Baringo South Grace Kipchoim, kũrĩa maitho mothe magakorwo mamũrongoreirie nĩguo gũkũrana kana nĩ akarĩrĩria ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.